Twahoya mudamaki Jehova kai wa Israeli wewe iguanagira tha. Muiretu uyu muiguire tha. Muiguire tha. Muiguire tha Jehova ngai. Muiguire tha. Mutumbi ole awokire hari we Jesu. Ati akenda kuhurwo nda mahiga ni tondu ni atharitie ri. Waukire ori otare wehia amuikirie ihiga. Mwathani ni tuiketie mahiga na tumuiretu uyu ni tumuhurite. Tuohere kai no tuiguire tha. Tuohere mudamaki. Tuiguireza Jehova tuiguireza womba mundu wa mbere ni akwihirie ni akwihirie Adam ni akwihirie na gikorwe njaga no wona njaga yake ndwa muthekereire Jehova no ndi ni guthinja wathinjire no kihuthira ruwa ukihuthira ruwa githondeka nguo ukimutumira nguo ukimutumira nguo no gitumira mutumia wake nguo njaga ndikanoneke ringi tumira muiretu